Nyanya ici irĩ mũgũnda-inĩ ironekana gũkorwo cihũrĩtie wega na wahota gwĩciria mwene arĩ na gĩkeno kumana na mbeca iria kuona thutha wa kwendia, no ĩndĩ ũcio nĩ mũgarũ amu kũringana nake angĩona mweke wa kũingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ ndangĩrĩa marĩgũ. Harĩ Michael Shoba ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩmi mwena ũyũ, kũrĩma nyanya to kũingĩra mũgũnda na kũrugania tĩri na gũikia mbegũ, amu kũrĩ na maũndũ ma gũthingatwo, na kwa mũhiano mũthemba wa nyanya ĩrĩa mũrĩmi arahanda akĩringithania na gĩcigo kĩrĩa arahanda, na to ũguo tu amu ona gũcitungata no gĩbarũa kĩngĩ. Kwĩ bandu bakinyaga wathi gũketha ũkerira tondũ ũrathi gũketha ũgakora nyanya nĩ thũku, rĩngĩ nyanya nĩ itĩkangire ũkarigwo ũragetha ũtware kũ na andũ mawĩra nĩ marenda mbia na ndũrĩ mbia na ĩtĩrakũhe mbia. Gũthikĩrĩria mathabu ma ũrĩa magetha ma nyanya makoragwo mahana nĩ ũmwe wa marĩa magucagĩrĩria aingĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ, na kwa mũhiano nyanya ikaraga ikĩgethagwo nginya kĩmera kĩayo gĩthire, na harĩ ĩka ĩmwe mũrĩmi no agethe mathandũkũ 100 rĩmwe, no rĩrĩ mathabu maya moragĩra ha? Mary Gatuĩri no mũrĩmi wa nyanya kwa ihinda iraya, no nĩ ũrĩmi atangĩtĩra amu thutha wa kwĩrutanĩria mũgũnda-inĩ ndangĩonania mbeca iria onaga kuma kũrĩ nyanya ciake. Tarĩu nyanya ĩno yakwa ndĩrarĩmĩte ndĩrutanĩrie ũguo njũĩ nĩ kũndwarĩra ciana cukuru. Ĩtĩngĩtwara ciana cukuru nĩ tondũ ĩrĩa nyingĩ nĩ ĩrĩa ndĩratiga thĩ na iria marakua nĩ tũnini na tũu tũnini marakua mbeca iria marambe ona itĩngĩkinya kuota ya iria ndutĩte mũbuko ngĩruta wĩra. Kĩhumo gĩa thĩna ũyũ wothe nĩ wagi wa thoko njega, nao arĩa mathiaga kũmagũrĩra mĩgũnda-inĩ yao macigũraga ta rũhiũ rũtuĩku. 4 na 5 iria tũrutaga thĩinĩ wa nyanya ũrakore gũtĩ mũndũ ũroria nyanya ũkĩũria kana mũndũ ũramĩenda, koguo grade ũkũbota kwendia wendia grade 1 na grade 2 na thiri ũkaringĩria kidogo ĩgathiĩ kwĩ andũ mathoko cia gũkũ cia kawaida ta Kutus kũrĩa Embu thoko-inĩ icio ikathi, no ona gũthiĩ kwayo ũrakora wa mĩtwara kũu ũrathi kũmĩbeana ta gũte tondũ no ũbũthĩrie transport ya kũmĩtwara ũcoke ũthiĩ wendirie mũndũ ithandũkũ ciringi 500 ya grade 1 ya grade 3 sorry na 4 rĩu ũgakora gũte ũndũ ũrateithia. Kwanakorwo na kĩranĩro atĩ kĩganda gĩa kwagĩrithia nyanya ciarutwo mũgũnda nĩ gĩgwakwo mwena wa Kagio kaunti-inĩ ĩno, no ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wakinyanĩra, ona gũtuĩka aingĩ a arĩmi nĩ monanĩtie mwĩhoko atĩ ũndũ ũyũ ũngĩgakinyanĩra no ũkorwo na kĩhonia kĩa mathĩna mao. Mĩrũrĩmagĩra egũkũ thĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ twerirĩtwo ta kĩganda gũkũ Kĩrĩnyaga na tũkĩrwo tũgwakĩrwo kĩganda kĩa nyanya kũrĩa Kagio na tũkaigua twĩ arĩmi nĩ twaigua nĩ twakena nĩ ũndũ ũcio na tũgĩetera tũkiuga mbeca nĩ ciamũro cia gwa kĩganda kĩu na up to now gũtirĩ kĩganda gĩkoretwo gĩakĩtwo Kĩrĩnyaga. Na kũringana na mũnini wa gavana Peter Ndambĩri, angĩkorwo mendekithia marĩa matengemanĩtio mbunge-inĩ ya kaunti-inĩ ĩno megiĩ mũrĩmi wa nyanya nĩ makahetũkio, kwaya gũkorwo maithori ma arĩmi nĩ magũthira, ona gũtuĩka arĩmi no mathiĩte na mbere na kũria thirikari yaingĩrĩre. Kĩndũ kĩa mbere mambe ma protect mũrĩmi na quantities iria irakuo tukamenya akorwo nĩ kilo 60 ithandũkũ nĩ rĩa kilo 60, wakorwo nĩ kilo 70 tukamenya nĩ 70. Kuma gũcihanda gũtungata o nginyagia kũgetha, mũrĩmi wa nyanya akoragwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ kĩrĩa agakorwo agĩkĩgetha gĩgamũtiga arĩ mũkenu na akorwo agĩikia mbeca njega mũhuko, no ĩndĩ maya mothe nĩ macenjetie agatigwo na kĩrĩro kuona atĩ kĩrĩa aragetha gĩtirakorwo gĩkĩmũteithia amu gũtirĩ na thoko njega ya nyanya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrindũko mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Icagwo Wainaina wa Kĩarie.